Ũhoro wake no. Albert Ojwang rĩ, kũrerĩkana arathiĩte mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na agataipu ndũmĩrĩri ĩtarĩ kũringana na thirikari ndĩnamakenia mũno. Nĩ aragĩcokire aranyitwo na ararehwo haha Central Police Station. Aracokire gũkorwo akuĩte, na rĩu kwĩna ndũmĩrĩri iragucanĩrio anga nĩ kwĩringithia rũthingo arakua mara ti ũguo. So there is conflicting information. Gũtirĩ kũroka na njĩra theru ya nĩkĩ kĩroragire mũndũ wĩtagwo Ojwang. Anyitĩirwo Homa Bay kwao. Aracoka arathamĩrio Central Police Station. Kũratuĩka nĩ kwaria arĩtie ndũmĩrĩri njũru ĩgiĩ mũnene wa borithi fulani. 400 meters kuma kwao, I mean kilometers kuma kwao. Akarehwo gũkũ. Ĩĩ, ararehirwo Nairobi. Na nĩ kuga Nairobi rĩ, andũ nĩ magĩrire biũ. Tondũ Tondũ nona therũ ndĩrarĩ mũndũ ũngĩ. Oh, alikuwa peke yake tu. Arĩ peke yake, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũranyitĩtwo. Araigĩtwo cero wika. Nairobi nĩ kwega biũ, gũtirĩ ungumania, gũtirĩ andũ manyitagwo, gũtirĩ andũ mahingagĩrwo. Rĩu marutagwo nĩ akũnyitĩrwo kũraihu makare makarehwo. Rĩu andũ ekũĩrwo Gĩthumo, ekũĩrwo Nyandarua, ekũĩrwo Homa Bay, ekũĩrwo Kakamega, mararehwo gũkũ. Tondũ Nairobi gũtirĩ na andũ Gũtakĩrĩ. mecero. Na nona thigari no kinya magĩkorwo me active gũkĩrora abungwa. Ararĩ cero yake wika. Wanyitwo ũkeringithia rũthingo ũgagĩkua. Niĩ ithe wa mwanake ũcio akĩaria, arauga onake rĩu nĩ mamũgĩire eyumĩte kware nĩguo mũrũ athome agĩe ndigiri. Haha agĩra ndigiri, nĩwe ũcio rĩu ndarĩ ho. Na kanyitwo. Rĩu ũngĩona ũrĩa atongoria maumanĩte thutha magĩthiĩ kũrũ atĩ gũthuthuria. Ĩĩ, matongoretio nĩ Skanja, matongoretio nĩ anene ũguo me gũkũ Central na oka gũthuthuria kĩrĩa kĩramũrĩire. Ararĩ moko-inĩ ma thirikari. Ma thirikari. Ti mũingĩ-inĩ. Aca, utumishi kwa wote. Alikuwa kwa mikono ya askari. Askari ambao walifaa kumlinda, lakini haijulikani vile aliaga. Te kwĩringithia rũthingo, ũkeringithia rũthingo, ũgokĩra wakarĩndĩ rĩa kerĩ ũkarũringa. O mũndũ wa kwĩita njiguaga akoragwo eitaga eitĩte ũguo agĩtuĩka na akoragwo guoko kwĩ haha wa karĩndĩ. Ũgacoka ũkaigua akĩgeria kũruta mũkanda ũcio. Mũndũ wa kwĩita akoragwo haha guoko akĩgeria, angĩona mũndũ wa kũmũhonokia ndangĩcokera ũndũ ũcio. Ũnjĩre ũmũthĩ gĩkonyore no ũkĩre wĩringithie rũthingo, ũkĩre rĩa kerĩ wĩringithie rũthingo, ona ũngĩgagĩtuĩka nĩ thĩ ndũgũgĩkorwo ũbatarĩte gũkĩra maita maingĩ mũno. Mũndũ no akĩnji kidnap tondũ nĩ kwĩoya kwĩoya wĩtware handũ kwĩringithia rũthingo. Teringithia rũthingo. Angĩkorwo mũndũ ũgĩaga cuticles ũkageria kũgucia ũkaigua ruo rĩ, ũgacoka ũkaigua ũgatiga. Ũgacoka ũkaigua mũndũ ta Senator Karen. Yarĩtie. Arauga atĩa? Arauga. Atĩ nĩma Ojwang aranyitirwo nĩ borithi, no borithi aya rĩ, no makorwo mararuta wĩra na mũng'ethanĩro He. atĩ to portray the government na njĩra njũru kana na mbica njũru, atĩ angĩkorwo mũborithi nĩ akũrũgama kĩng'ang'a-inĩ akaina one term rĩ. Ũcio nĩ Samido wa gwetwo. Ũcio nĩ Samido. Angĩkorwo no arũgame kĩng'ang'a-inĩ ine rwĩmbo aige one term. Atĩ nĩ kĩĩ kĩngĩgirĩrĩria mũthigari gũthiĩ gũkomiti gĩko ta kĩu nĩguo thirikari yonekane na mbica njũru? Ũcio nĩ Kareni. Senator. Nĩ sawa. Nĩ agĩkorwo nĩ thigari koguo nĩ koguo nĩ etĩkĩra rĩrĩ, koguo nĩ maba metĩkĩra ti kwegũthiĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.